Maobithaa a kuheana motungata ma urigiti matũra-inĩ CHPs kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo matetetio nĩ moritũ marĩa makoretwo makĩgerera hĩndĩ ya kuheana motungata maya matũra-inĩ. Makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro kĩrĩa kĩrehete hamwe maobithaa a ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya Kajiado hamwe na maobithaa ya urigiti matũra-inĩ mwena wa Matasia Kajiado ya Rũgongo matarĩirie wagi wa marĩhi kuma kũrĩ thirikari ya Kajiado kwa ihinda rĩtanyihĩire rĩa mwaka ũmwe rĩu arĩ guo mũhĩnga mũnene gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Nĩ twetĩkĩra mathĩna maitũ marĩa tũrageragĩra ũrĩa tũnyararĩtwo na ũrĩa tũgeragĩra maũndũ maingĩ rĩrĩa twĩ mashinani, nĩ twamenya ũmũthĩ nĩ twasolve nuthu yamo o twetereire ũguo atwĩra tondũ nĩ mwana witũ na nĩ tũmwendete mũno na nĩkĩo gũkũ twĩ Kajiado North. Mambo ni magumu kwa sababu unaitiwa mgonjwa ambaye ako pale kwa nyumba na hauna hata sumni ya kumpeleka hospitali. Hakuna hata kanini kumbeba kumpeleka hospitali. Inabidi at least unachanga. Mathĩna maitũ baadhi ya mathĩna marĩa tumanamo rĩ nĩ tũkũragia ũhoro wa payment na nĩ atũhakikishĩra payment citũ nĩ ikũrĩhwo na tuendelee kũruta wĩra na hiyo moyo tuko nayo. Thutha wa mĩario ya mathaa manini, Eddie Kimani, abithaa wa ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya Kajiado, atarĩirie nĩ maigĩte keheri-inĩ ciringi mirioni 40 irĩ cia kũrũgamĩrĩra marĩhi ma mĩeri mĩnini, gũkũ agĩtarĩria thĩna ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire thirikari cia matũra. Na ithuĩ ta health after county area ũtinie mirioni 300 nĩ tũrerirwo tũtinie mirioni 33 na koguo rĩ no nginya twa adjust maũndũ marĩa mangĩ nĩgetha tũhote gũkĩruta wĩra. No ũndũ ũrĩa wĩho nĩyo thĩinĩ wa mwaka ũyũ hena mbeca ciĩho cia CHPs mirioni 40 na koguo nĩ ndĩrenda kũassure CHPs aitũ othe arĩa me Kajiado 1682 othe nĩ mekũnyita marĩhi mao ma mĩeri 6. Maobithaa aya makiuga mwĩhoko wao rĩu nĩ ũriũkĩte kumana na ciĩranĩro cia gĩikaro gĩkĩ. Nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩaranagĩria maũndũ megiĩ mbia na twaga kũrĩhwo no tũgũcoka haha tũtinogete. CEO twaga kũrĩhwo tondũ nĩ twetĩkia uge waku tondũ nĩ tũkwĩhokete tũgũcoka haha atwĩre ningĩ gĩtũmi. Thutha wa metungumania mao manene ma kũrika matũra-inĩ makĩheanaga motungata ma ũrigiti, maabithaa aya a gĩkĩro kĩa CHP marĩ na mwĩhoko wa atĩ marĩa mothe macirĩra gĩikaro kĩa mũthenya wa ũmũthĩ arĩ nĩ hamwe na kwamũkĩra mĩcara yao ĩrĩa maikarĩte kwa ihinda rĩtanyihĩire rĩa mwaka ũmwe nĩ megũkinyanĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Matasia Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie.